no ageithio ni fresh wa boy wa biraru Nĩ ndageithĩka mũno. Ana wa hospitality riu ri he mundu wanjira ndigugeithia na tugeithie riri ndereba na makanga ariri kana tumete conductors ariri kindu gigwitwo Gumo Line mundu etagwo warui wa Gumo Line Gumo Line geithikai andu othe a Gumo Line ni mwageithio good morning ni mwageithio ni waweru warui wa Gumo Line ngeithi icio nĩ njega nĩ twaciamũkĩra ona ukire kada yako geithia itaga Kinyona 1 tagwo Dani Bage korwo kuria US kama no Dani Bage thank you very much Kinyona 1 kama uni ageithĩka Kinyona aimirio Kinyona ageithia kinya US akoragwo America America wega waku ri yoyaga andu othe ati umirio Kinyona agithie America etagwo Daniel Bage God bless you no gakiririkanaga na guku mucie Bage etagwo Bage ndukanariganirwo ni Kinyona ndukanariganirwo ni kwanyu Kinyona ni Kinyona ni ramufatara ire haraihu ugithie America Bage ndukanariganirwo ni andu a Kinyona one na rĩngĩ nĩ monanaga na njamba ĩngĩ bado yaimirio Kiambu ĩgĩthiĩ kwĩtagwo Romba Romba kana Sharago matikanariganĩrwo nĩ Kenya nĩguo Njoroge ndukanariganĩrwo harĩa rĩrĩ umĩte nĩguo waikara ngoguo rĩ ũkaririkana tarĩ kama ndroni atĩrĩrĩ Ngai akũrathimaga agakuhe wĩra wa kũhĩhia mbembe ũkahĩhia mbembe na gakĩrĩa gĩtagwo tia ĩdatĩrĩ andũ mathondeka kanyamũ kau kambataga igũrũ acoka ha igũrũ hagekĩrwo kawaya na tũmakara na kaiga ikunia rĩake rĩa mbembe hana gatĩ akarathimirwo hau akahatiga akarathimwo akehera hau agathiĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndĩreciria hau rĩ hau kĩhumo rĩ hatikanariganĩre ona ũgĩthondekaga kũrĩa rĩ haha warathimirwo rĩ ndũkanariganĩrwo maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ ngathĩti-inĩ ũngĩriganĩrwo nĩ kũrĩa umĩte ona kũrĩa ũrathiĩ ndũngĩmenya ũngĩriganĩrwo kũrĩa umĩte ona kũrĩa ũrathiĩ ndũngĩmenya ũguo mũikare mũkirikanaga atĩrĩrĩ umĩte ha woimire ha ũgacokagia maitho na thutha ũtekwenda kũganwo ũgateithia harĩa ũgeka ũndũ thweri ciugaga tenda wema nenda zako tuingire ngathĩti ya Nation tutende wema wetu kwatika thirikari cia gũkũ Afrika ya irathĩro rĩ nĩ irahinyĩrĩria andũ othe mararegana nacio kana andũ othe maroneka atĩrĩrĩ ta maramĩkararia na tikũmĩkararia nĩ kũra thirikari handũ reka wega andũ acio matira rekwo mahugie gũtũ Kenya marakinya gũkoma hahithĩtie he mũndũ mũne wakiri kuma bũrũri wa Zimbabwe wetagwo Brian Kagoro mena marĩtwa ta mangĩhana ma gũkũ aga nĩ Bantu nĩ mabantu ona ũngĩmũrora ũguo rĩ ahana no mũndũ ũngĩcemania nake Gĩthũrai ahana Simon Kibe baithe andũ Brian Kagoro rĩ arakinyire gũkũ gwitũ kũrĩa kĩharo kĩa ndege JKIA mũthenya wa Kiumia agĩkinya ũguo rĩ na okĩte gũcera ũrĩa mũndũ agĩũka gũcera kawaida he was denied entry akĩgirio kũingĩra he was detained akinyitwo and expelled agicokio kwao imagine mugeni muthenya ucio Sunday yori muhurani wa ihoto bũrũri wa Tanzania witagwo Mshabaha Hamza nake onetio Kanyoni wa Ng'ethe kũrĩa kũndũ kũrĩa tũru Kenya nĩkuo aherithagĩrio haya nĩtũraririkana mũndũ gwĩtwo Nicholas Oyo na Mwambili Mwagodi hĩndĩ mararĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa uyu mugwitwo Nicholas Oyo mena Bob Jage maikario Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda one thikũ 38 kũratuĩka thirikari cia East Africa itirĩ na tha na ateteri a ihoto cia ũmũndũ mambĩrĩrio nĩ Brian Kagoro kuma bũrũri wa Zimbabwe Dr. Kiza Besige ucio kwanja anyitĩirwo gũkũ Nairobi na agĩcokio kwa atũire Kenya Bob Jage nĩ ucio ndakwĩra manyitĩtwo na Nicholas Oyo Maria Sarungi Shehai uyo anyitirwo ageragia kunyitwo agĩũka Kenya no rikane December 2024 ndiaika nĩkĩ kwarĩ gũkũ agĩũka akĩũra Nicholas Oyo nĩ ucio wanyitĩtwo mena Bob Jage kũrĩa Uganda Martin Mavenjina nake nĩ wa Uganda na aranyitĩtwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA na Mwambili Mwagodi uyo anyitĩirwo kũrĩa bũrũri wa Tanzania na akĩrumio mũno yani thĩinĩ wa mabũrũri ma East Africa rĩ ateteri ihoto cia ũmũndũ matiraiguĩrwo tha nĩ mũndũ no kũhahithio marahahithio tũthiĩ page 2 na kuo rĩ mũthuri ũgwĩtwo Festus Omwamba nĩ twamũgwetete ngathĩti-inĩ na agĩkuruhanio na gũtwara andũ mabũrũri ma nanja no aririkane na makĩria bũrũri-inĩ wa Russia kũgerera kambuni yake retwo
global face ni mwanake wa miaka 33 na utekano ga ukimwita muthuri na ni ucio murona hau bicha-ini mena wakiri wake igoti-ini kuria kahawa kuria kahua nona haria kamite kona hau mbere he igoti kora hau igoti riokire hau njiguanire ya terrorism niguo njiguaga ona nie njigua ni igoti ria macira ma muthemba ucio riu niki uyu eka riu kurachika atiriri ni areneanire kwi maabitha a borithi kuria mwena wa Moyale riu aracoka arakinywo igoti-ini na kurachika atiriri mundu uyu araiga atiriri ati ni aranjire kuigua guoya ni arahahurwo ni bururi wa Russia nikio areneanire tondu Russia marenda kumuraga tuthie karatathi namba 6 hatari ngarari ndigukararia Kamau page 6 magavana ri ni makoretwo makihahithio ni maseneta na ni kurabangitwo uria kungigia na miario nigetha maiguane governors na ma senators yes na mucemanio urabangitwo kuhitukira wabicina na muno no ni ndirona ha speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi ni aratirire mucemanio ucio ndagika ya muthia tondu magavana ni makoretwo magicaya ni tondu wa kuhahithio ni maseneta magavana makoga maretwo micemanio gwekwa maundu matatu intimidation ni kuhahithio bribery ni mahaki and unfair treatment by the Senate County Public Accounts Committee kunyamario ukona dratito ria kwagirire magavana ni makoretwo magitwo ni Public Accounts Committee na Public Investments Special Funds Committee na marauga ni besha marario mugano wa magavana ni ta utarenda uhoro wa guthie kou ona munene wao wa kiama kio gwitwo Ahmed Abdullahi governor ni eriga kuga hena maseneta ana aria wira wao ni kwetia magavana besha seneta ana na gatheti ndiagitwirithania kwoguo tutingikigwata maritwa mao no kwina senators ana who are notorious for extortion extortion ni gwetio bia notorious na kindu kiretwa political witch hunts mundu akahuthire nginya gwitongia kiuteti na kunyamaria ria kiuteti intimidation iyo ni kuhahithia and harassment of governors ni kunyamaria no murugamo cio magavana ni wiriga kugia na mwatuka thutha wa magavana Patrick Ole Ntutu ucio ni wa Naroko Kimani wa Matangi ni wa gwitu Kiambu na Julius Malobe ucio ni wa Kitui gwitwara kuri maseneta acio ni maretwarire kogo todo associate athiete ku mucemanio ucio ri yaugite atiriri maiguanire atiriri the county bosses resolved to boycott county magavana maraugira matiguthi kwe maseneta dorumo kuroneka kwenda cracks todo hair governors amwe metikira guthie mbere ya kamiti ya Senate kogo ni kuonania matiraria na mwari omwe one no ni waigua ati magavana na no yaga mathikiririo nao ni marahahithio ni maseneta magetio bia cia mahaki na kunyarirwo kiuteti na hena maseneta ana notorious na no menye maseneta maya ri ngwiciria amwe they are eyeing the seat cia kogo ngamenya de senator na ha hena governor wako kuria nyumite na ingimuhahithia ha wega ri no ngia na kanya ga gutwika governor neguo haya tuthi page 8 na hena kambuni ndona hau irenda riri ikaigire kuria Kajiado mugunda ikaigire hari hegwitwo riri Kiwanjani ugikorwo wina mugunda ucio ni ndona ni kimenyithia kio tutigo githoma no ikorwo wina mugunda ungicaria gatheti no page 6 uthio gore gatheti page 6 aikorwo we broker ya migunda no aikorwo broker ya migunda uthio gore gatheti no page 6 he mugunda urendwo handu ukorwo na borehole ni haria Isinya kilomita 10 area oi ukorwo na borehole kinya ndeto icio hau kawe naguo towe gandu makigundike ajita igwa mundu he kambuni renda ki mugunda haya by the Njoroge ri tugithie page 6 page 8 ri ithurano irathire atia ira korai na ithurano kwena ithurano nini na ngwiciria kema ndona ta kuringana na ndironire kwandikitwo kuria mitandao-ini ri ni kema kia UDA ni kirayukirie tutura tutu othe haya twambere mumiji na Evrole ri mumiji na Evrole ngwiciria iro ni kema kia UDA page 8
Haya, kumbe nikio ira Ruiru gutarathiĩkaga. Kurari na pass out ya borithi ajera ai. Na reke kwira andu matesekete. Ni Andu ni marutunga. Kaĩ ndĩrakĩmenyaga kũrarĩ na graduation Ruiru. Tuhende to ici. Ni kurari na maabitha ajera 3,820 aria maragraduate muthenya wa ira thutha wa guthomithio uhoro wa wira wao wa kurangira ajera na kurangira fungwa mieri 9. Marathomire mieri 9. 9 months. No riu undu uria uramakenirie ri president araigire ni gugwakwo nyumba 28 iria cigwakirwo maabitha a borithi aya na probation officers aria maroraga aria mohagwo njera mohagwo kiho kia nja. Na ni megucoka mongererwo mushara kahinda-ini ka na matena matatu nigetha riri athigari cia njera ri njiguaga ni ihutaga muno ni koragwo ihinyiririo muno ukiringithania na maabitha aria angi a borithi. Tondu namenya muthigari uyu akoragwo nake te muohe to no nginya wikaranie na mundu muohe ni akoragwo hana tari muohe atindanagia nao no nginya wikare na mundu muohe. No president arameria marute wira wao na mena mitugo miega mari na uigirereki na mende bururi. Tondu no mia muthigari wa njera no arekererie muoho angenda. Ni ona na kwanja muoho arekererie gitoi. Ni tondu tumende muno. President arameriria atiriri araigire atiriri prison officers na rimwe ni matharogwo ni maabitha angi a njira ayangi makonota they are of a lesser god. Ndiguo president araigire the prison officers play a critical role in national security by ensuring safe, humane and secure custody of offenders, maintaining order within correctional facilities and supporting rehabilitation and reintegration of efforts. After borithi agire wa njera agire gukurora we njera atigire ni waikara wega na conditions iria ciagirire na ndiro turonire njera cito ti njega no ni kina nginya mbei turonire haya atigire ni waikara wega acoke atigire muthenya warikia kiohori ni wanyitana ni wacokaniririo na andu anyu na ndona ni marongererwo mishara kahinda ka matena matatu mishara mongererwo na makirwo nyumba maikare wega haya nituthie page 10 page 10 hode page 10 kama ule githurano gikwite ri ni gukuongererwo kuratika ni gukuongererwo cikirio cia kura 9,000 gĩikĩrio kĩmwe gĩa kura rĩ gĩbatiĩ gũkorwo na andũ 700 gĩtigakirie na nĩ gĩikĩrio gĩa kura nĩkĩ nĩ mũraini ũcio mwaraga no na raini ũthia ũkara ĩtaragwo gĩikĩrio gĩa kura nĩ center station center rĩu nĩ kĩrĩa yothe thukuru ango nĩ ta Ngema tani njikagiria Ngema primary ango nĩ Ngema primary rĩ ina centers ina stations nyingĩ thĩinĩ ta rĩu niĩ rĩ niĩ nĩ ngaikĩria Kio primary school Kio River primary school how gathuranira neguo murakirwo kanitha nene wa ICK no onete ni ona thukuru ithondeketwo muno ni mboro wa macua ni ndironire ngereire hau mwecimu wa macua ndironire thukuru ithondeketwo kindu ndirona hau he building hau ironeka mundu ebara hau niho ikagiria kura hau niho niĩ nĩ haria Ngema primary school kuria Ikino ward riu agoro mwecimu wa ithaka wa macua geitheke haya riu kuria gago ni Ngema ndathie Ngema primary ri Ngema ru primary tagwo polling center niguo no ru muraini ri o kirathi ni polling station o kirathi ni station ni weka iga ni gutariria ni undu wa mundu ungikorwo ndaranyita ni atia riu kuratika ni gukuongererwo stations 9,000 nigetha ciongerere andu niguo riu kiria ni riri kuratika atiriri ni undu wa gwe center gwe station cimo irakiragia andu 700 na nigetha itigakirie ri nikio kurongereirwo polling tere irari 45,000 cirari 45 go tugakorwo na 55,000 polling stations 59 kana 59,000 kana icio ni Kims icio ni kit no stations ri cirari 46 ruci uka 55 tocokerwo 9,000 tondu mutibatie kwara raini egukira andu 700 nigetha muriki uhoro ucio mutigagitinde hau no Njoroge no ni turerwo atiriri ithurano icio turaigire muthenya wa ira irari kuo ri na irari na violence technical na violence na technical hitches and allegations of bribery voter bribery how can ne ngwenda kumenya uria kurathire tutie na rugano ruu kuma mbere mbere north kurari na ithurano tondu ithurano ici Njoroge ri ni ciguthomithia IBC kaundu ga ithurano cia 2027 kiria ndona kurekirwo irari ni kuragiririo mundu guthie na thimu guti mundu etikagirwo kuingira na thimu polling station
nona tene mundu aretekagio kuingira na thimu thio kahure thimu kiria wa ginya kiria waikia ni watho mweru rarehwo ni IEBC ndengerehe watho ni hena matho maithurano watho umaga bunge ne bunge marahitukiria watho wa bururi umaga bunge yes ne bunge ya bururi irahitukirie tatiga ngwire ati tutigathi guthurana tukuite thimu tatiga guthomera rugano ruru twandikirwo ni yoge kono gwati ndi ora vote tandikiriria rugano ndathoma haha rucini Commission ya ithurano na mihaka ni irarutithirie wira mwerekera wa kugiria aikia akura kuhuthira thimu ciao magithurana ithurani nini iria ciatabanirwo county ni ithatu IBC ndeturaga mawatho no ni ikigitira integrity ya githurano ri igikiuga no usitakire watho na ni policy thimu irokera hanani githurana tondu kama wathie ri urahura bisha ballot nigetha influence ya dorege online ndiragirio niki tondu thutha wa githurano campaign ya hingwo nona campaign muthenya hingagwo 2 days before uhoro waku gatugathurangania kana ugathurangania ni wathira okay yes dio I'm not very good in these things but either way dio ni ndaiga uria kuri no watho wagire guhituka ni bunge ya bururi na rikora chikatirire ira kuko nduginya kurari na uhoro wa andu kuhakwo magikia kura na ati kurari na 30% nio maraikagia kura 30% nio maraikia kura okay hindi ya ithurano nini the IBC raigati ni kundu wa kawaida andu kwa kuyumeria soka page 1 rege heno ndona page 1 soka page 1 ni hode tuone riri kapo hena kapo haha ya Naikuru Sam and Sue Sam and Sue page 1 Sam and Sue Sam and Sue na todo sie front page ire tiwega guciroga tirarugwo sie tutikinje page 12 nda to sie front page ni yakirwo nda twambe twikirerwo kapo haha kuma Naikuru Sam and Sue yes ni wacio muthuri na mutumia Sam and Sue andu ni maramamenya no ni handike hau revealed governor's husband owns luxury hotel kuria Naikuru niguo ni governor uriku ucio ni governor wa Naikuru etagwo Susan Kihika na muthuri wake etagwo Samburu nikio togwa Sam and Sue ni wacio hau front page ya Daily Nation kuratuika Samburu no muthuri wa governor Susan Kihika governor ya turonire uraheirwo ngerenwa ni ndo atwarithia maundu wega na bembe rari gukangata na baigire Kimani wa Matangi wa Kiambu na baitha twarari Susan Kihika governor wa Naikuru yes riu ndeto icio ri nicio icio ciekirwo front page ya Daily Nation ciacoka ciatoro karatathi namba 12 kuratuika atiriri kurigania na Thigira Wairegi wa Naikuru yes kana State House ya Naikuru he mukawa wakitwo na mukawa ucio ni muraihu koguo ni kuonania wi guku iguru ri no hote gucuthia niki kurathi na mbere kuria kwa neighbor na nikuo Thigira Wairegi mukawa ucio no wa mariri kana rumu cigukinywo 200 we na mundu mwandiki wa gatheti no aragwa ni arahuriire Samburu ni muhuri biashara na niwe muthuri wa governor Susan Kihika yes na ne is a businessman na ni ara confirmire ni araria gatheti ati mwene muka ucio etagwo Enco niguo inarugire ini gwakwa ni ndiraka na turiganite na State House na akaigatiriri mikawa teno giako kana project yake kirota giki giako ri ni koragwo na kindu gitagwo proper approvals ugo ni kugatithia mnya ni kugatia kama ni mukawa uhitukitio ni muhitukie uria kwagiriire we followed all legal requirements and I can also confirm that I own the Enco Hotel so ni Sam yes and we obtained all the necessary approvals from the county and national government agencies before constructions started. Na ni wega tuge haha tondu ni handike mukawa ti wa holoi poloi harero haha tiriri ni chairman wa yeah kigwa kitene muno holoi poloi chairman wa Nakuru Tourism Association
niwe David Mwangi arauga the hotel is designed to attract both high yield corporate guests andu akirathike iguru and premium leisure travelers. Andu aria agendi na ni agendi metikirite kuruta kurikucoka muhuko. Yes. Ti andu aria agendi na arenda okiagere hau na ndakarihe kindu. Ni agendi megwete. Premium leisure travelers. Mundu ukoretwo ni abangite gia gu travel nakio. Ati akaiga kagina gaka ri ni ga kuhuthira. Mundu seveire holiday. Danoka go save na holiday. One. Ni a save holiday. That is good. Kebisho. Dr. Paul Kefisho na njoni mukwena na hwaini muthi. Kebisho ugakimenya horo cio wa high yield corporate guests. No anyita icio. High corporate guests nita Kefisho. High yield. CEO wa Quest. Gres geta hidare haha. High yield corporate guests and premium leisure travelers. Mwalimu Jago ni hau. Joka itha wa Jerry. Joroga tanyita ciugo ici. Premium leisure traveler. Premium leisure traveler. Yes. Premium ni? Premium ni mundu urakinya bei. Leisure ni mundu urikitie kuthukuma riu ni kuhuruka. Ni mundu tagayanaga biro. Ni mundu tita mauso ati mugane biro. Onaga biro yoko kana mundu igatita kenjoe gathimu ke haha. Nigetha muko mwarikia kuri. Ihuro ndari. Yoka yagirigana ni arihaga. Akaiga ndekereria kaundu kau. Ona ko report kau ndekereria. Ariha biro yagirigana acoka akahe wita ngiri 5. Tip. Yeah, na mukaheaga mawitas kanyamu. By the way. Muno that one I support. Ndera tuthie The Voice. Kube mundu gwetwo. Voice ne page ke. The Voice ni tap why fika page 20 nona The Voice kube mawakiri maitu na tondu maruagirira gutwara andu igoti-ini aria mahitetie na gutetera andu aria mena ihoto ciao ri oniko kuhite kuhia ni gwakana kurakana ohenyo ne manyariranaga mawakiri ta imagine atiriri kwaja atumia ni maranyarirwo tathie page wengire tathie page gatagati ihode tarora Negatheti roiga silence in the chambers. Mawakiri maitu ni muranya mari atumia. Why fear shadows the sexual harassment complaints in Kenya's legal profession? Ta imagine atumia maranya mario niki. Mawakiri atumia maranya rirwo ni mawakiri arume. Tarukura chikatirire mundu gwetwo Kamau. Mawakiri 22 atumia ni matwarite cira kuri LSK disciplinary tribunal accusing their male colleagues of sexual harassment. Taru toyo uranyito urahutio yo kiero ri ino niyo itagwo harassment ino ni harassment na ningwenda gutariria mundu harassment ni kuga atia twire ungihutia muiretu umuigirire guoko akwire atiriri toyo mkono hapo eheria tondu nuramunya then you try to do it another time. Iyo ni okuoho ni harassment. Ni uramuhahama. Ogira muiretu ni muthaka akwire ndienda maundu mau. Uthie na mbere kumwira ringi. Iyo ni harassment. Tondu harassment no ikorwo verbal na ikorwo physical. Ona kunira mundu ritho na wone uncomfortable. Ni harassment. Koguo andu mamenye na arume twemenyerere muno tondu twiciragia atiriri ati muiretu igasari aranidio umurie ringi. Riu turehoka atiriri chairman mweru wa president uyu urathurio wa Law Society of Kenya Charles Kajama githetiwe urathurirwo nego kihurana na maundu maya he undu guthia kuga ndamiri atiriri twiciragia atiriri umenya ni kuri utiganu wa persistent pursuing na ni kuri kindu gitagwo nagging mwiritu akodara kwenda ri tigana gitie kumutindiriria message ati ulisema aje ile story. Iyo ni harassment. Koguo ni muiritu ni ukoragwo na chance ya kuga atiriri am I welcome, are you welcome or not? Akodara kwenda mwehere na no utwarwo igoti-ini na uthitangirwo kindu gitagwo sexual harassment. Ukora cheka rugo maundu maingi taru atirero atiriri many people imagine it as a sexual contact. Atureciria waiga sexual harassment ri ni hindi ya wakoma na mundu. No. It may not be that. It can be an abuse of authority by a senior lawyer or a supervisor. Gita mwana waku eni ogiria kwaja nuona ciana ici cia mauma university mathie the interns mathie he undu witagwo the Kenya School of Law nigetha coke admitted to the bar wakiri athi orientation he undu mametaga athi guthomithio riri
athi guthomithio ni arikia cukuru na graduate na athi gwa kambuni ya mawakili nigetha amenye wira ri ndu mamitaga ti industrial attachment kana ori rimita ni ro ni mekunyita ndamiona ndamirikana ni ngukwira nigetha amenye wira one ni authomeire nigetha umenyere one yage na experience kau riu ku nikuo maranyarirwo tondu marathi makerwo atiriri uhoro ucio ukaga with some benefits no ginya tuthie toro tagwo riri friends with benefits etagwo pupillage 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 nuko nikuo maranyarirwo ciana icio cio mathukuru nuko maranyarirwo na ndungithi guthita ndungithita tondu riri no waigua arafu aria maramathumbura ri kwanja ciana ici cia iritu ri ni athuri akuru mena family ciao na mena riri mena uge muingi muno wa mawatho riu koguo ri ona rathi guthita ukarigo guthita kuri u arafu ri muthuri uyu ri muritu arona muthuri utaithe no nyita muthuri uyu ri urathumbura mwiritu ri mwiritu arona uyu ni ta baba wao ni amwitaga maito Joeru ate ya jokera kan omenye ni toigwa ria oiga haya kaundu kangi gethe voice tukirikia kuruma ndira kurika mautu tigacoka kwira andu uhoro wa witu wao ipedie pejit tamaka ona kwira mundu nona kwira mundu ni mutungu ri rimwe yoreka atari okuruma mundu ona kumbe kwira mundu you are thin no kumuruma ni ati waheja atia niki waheja mohejete ni kwendemera mundu uguo na ndiroririe uranjira witau one na this is not a compliment. Yes. Let's rethink what talk among friends. Kwa jara tani mucokete kwira mundu oru na ndiramenya okokera mundu gai giki kinorete it is casual tondu ringine muringanaga itheru but ni irumicio that's body shaming neguo ne body shaming aya taruo yaraiga atiriri erire muiritu mwenzake atiriri gai ohejete she didn't take it kindly tondu ndu yahejetio niki tondu today people are fighting enough battles internal battles wakora mundu ni dawa ringi aranywa ni murwaru ena stress ena ke don't tiga kumwira ni yaheja murio hana ati reke yugire niguo agiko gikira mundu hejio ni maku ndukanere mundu ohejete we ati niki waheja oguo ndukanorie mundu oguo taigua yo raiga a well-meaning man hemudu utari na urwe who was asking me out made a joke about my weight on mwire turatariria he said that he hoped as we continue dating I would add some flesh in the right places Ada kuja jaheko ni ndanyo kaho tore thomire gyandu mitugo miega by the way nguthi guthomithio mitugo miega nigetha ngathomithia gyandu mitugo miega kama ukwira mundu rume erire muiritu atiriri ngai na uruna amwira na joke atiriri no gukioka twakaja gwikarania ri ni ukuongerera nyama kuria kwa kai aya muthene Friday aya by the way by the way na kaundu kega muno hau nitugojaga kwaria ndu turikie redia ni aretana redia wanyina wa joy redia ni aretana cia mathako ri nitugucirora wega hindi ya mathako kwa nitucokerere na ngatheti ya The Standard atiri undu ngi good morning thank you brother yes we mwega gitagwo Joyce Wanjiku wa Kinuthia kuma Murang'a Sabasaba ndaturaga ndiriragiria kugura buroti na tondu mbeca iria ndari nacio citiiganaga ri ngikomba icio ingi cigane cia kugura mugunda uria ndendaga ndethaga kambuni njihokeku ingigura mugunda tondu guoya wakwa munene ma wari ndigate mbeca ciakwa ndoire ikinya ngioka guku gwa Top Care makindariria mitaratara ya kugura mugunda ngigura makine title deed ino na riu ni gwaka ndiraka twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anni
Ewe Mola, wewe ndiye mwingi wa kusamehe na unapenda kusamehe. Naomba msamaha wako. Dial *860 *286# to get Dua ya Ramadhan as your skiza tune. Notia kurakarira andu ithu twagutunyira muthuri waku ithu twagutunyira mutumia waku kuwa turakarira marakara macio ni kuingira maingiraga mundu meciria mane megukinya mamureme na meciria makinya ni mane makanya mkare ona ange gucukuonia ga stress kanya mwaka gakinya ni karema ni hakiri ni gukinya handu ciremwo na ni ekuhana tarora murimu wa meciria nona Kama udandikirwo ndero atiriri nginya na thuri mararega guthi kanitha ati tondu kurahunjio nao haya wakorwo ati muhunjia akihunjia aratema niwe aratema akoiga tondu ngi mutumia ni athire akimwiturira akimwira muthuri wakwa ngekaga atari hana akoragwo riu wa shaming yo ithiite gitikaga form different no menye ciugo ni itemaga na ciugo ni ire ururu wacio riu ndire hagwetwo maundu haria ni mutungatirire mundu ni akuiga kanitha ndagathie ringi ati uyu ri kagoti ndari kangi no akagoti kamwe ati we Kamau ri akagweta urenda kunjira ndire na Sunday wenge ndungimituria kamithie ona thuri aria ange maigwo ria kwerwo ri ni magathikanitha hunjia ikiugo bathe tu gatheti-ini tutire mawoni-ini passport for crooks ni turahe mikora passport ugo rigo gatheti yandikite tondu kurati katiriri passport itu ni kindu kia yuko kigitiritwo na njira nene muno mundu uri urugamiriire maundu macio ri mathamari utungata wa thamari etagwo Evelyn Cheluget ni arekara hatikaini tondu riri muthuri ugitwo Hemet na brother yake Dalgalo aretwo Dagalo Musa ni akuma kuria bururi-ini wa Sudan area nene ti South Sudan Sudan andu aya eriri ni marekuirwo gukorwo matafanitie ngero cia gikiro gia kimabururi international crimes njuragano cia kimumu kuraga magiri guthamia andu kia hinya itagwo andu cietagwo forced something eviction na andu kuragwo na kuragwo na maundu mangi maingi muno agacokaga ukaguku akaheo passport yake agerete ngero kwao ikiuria ri niturathomete ire turoria turona atiriri nigetha mundu aheo passport ya Kenya mwandu wa utaciarirwo Kenya ri ti kaundu kahuthu aya ni magereire ikiro icio ciagire kugererwo ni mundu wa bururi ungi akenda passport ya Kenya kiuria kiega twagirwo kuria Evelyn Cheluget tondu niwe Director General of Immigration Services kuringana na gatheti ino yandikagwo ni andu wa Gacane na Boniface Gikadi Njoroge Kamau tendero thie page 3 hanini ni undu wa Mackenzie ikaraga maica mega Mackenzie yake gikoguo akwiraga atiriri ona woka guku gwitu ri tutiri na bata na uturo wa guku thitu na bata na uturo wake wa kuria iguru riu he muthuri wathire akendia mugunda wake aretwo Amanya tandika handu Amanya ni ndandika Amanya ndirie mugunda igana atia wa 7,000 and he felt rich Amanya endia mugunda wake wa 7,000 akigwa ni atonga and he felt generous na gituika mutana spending the money on 7,000 he used to spend the money on food for Mackenzie and his associates aguragira Mackenzie na ratake irio cia goro tondu ni atonga ni 7,000 kimore kuba Mackenzie ri akwiraga atiriri ithiru endia mugunda waku wa Magumu for example kana wendia mugunda waku wa kundu ta Manaja agakwira atiriri we ukatuhuthire mbeca ici ni tugukugaira mugunda ha Shakahola imagine gatwara bia ya ine kuritio kana niki mundu akoragwo I don't understand akendia mugunda wake wa 7,000 atorire muhunjia ikare wega niki githia na mbere Njoroge na no gambeca ni irika muthuri ndari agia ndari ingira ndege no adia mugunda wa 7,000 o ire jambo jet agithi Malindi magaikarage na Mackenzie na muthuri ungira to George Mwaura a pastor overseeing Mackenzie's Good New International branch in Nairobi
Ndangĩarĩire irio ciithe wa 10,000. Na tiga ũguo. Oiraga waita mbiro nĩ mbia cigana? 5,000 ongeza. Wacha kwa 10,000. Wacha kwa 10,000. Arabu rĩ nĩ kĩmore na ndamwĩta ũguo. Mũthuri ũyũ ndaremenya tondũ rĩrĩ no eka 51 aherererio nĩ Mwaura ũyũ wa branch ya Nairobi arute mbeca icio mathiĩ moe ndege maikũrũke marini magĩkarage na Mackenzie. Mũndũ wa mĩaka 51 aciarirwo rĩ? 76 75. Haya. Ene mako haya ta my sister. Tutakire hali huo na thigo kija 50. Mũndũ wa mĩaka 51 nĩ mũthomu etiguo? Etiguo? Ne gutie mũndũ na mĩaka 51 utathire cukuru. Andũ a 60s no makoro matiathire. No mũndũ wothe waciarirwo 1970s Kenya. Nĩ agire gũkorwo nĩ athire cukuru na ngoni ta form 4 peke yake. Ona kono 80 nĩ mũthomu. Nĩ kwandĩka na gũthoma. Atũmaga mbeca atonete mũgũnda ũyũ mũthuri. No nĩuga mbeca nyingĩ rĩ ciahũthĩrirwo na kũrĩa. Erĩtwo hena mũgũnda Shakama ranch. Na ndĩthiĩ Shakama ĩno. Hii Shakama nitaenda huko nione. Shakama. Iko na sifa sana. Mũthuri ũrĩa Shivayo. No ana Shivayo. Tethi page 4 mũkĩre mbica. No nĩ ekiraga ũũ. Nyambura kafue. Icio ti Gen Z. Nyambura kafue ti Gen Z. Radio wanjina jai. Icio ti Gen Z. Milenio. Haya, Masejeru. Mase ti Gen Z. Yeah. Noge. Triza wajirwa munyeki. Ocho ti Gen Z. Ona ka ti Gen Z. Rugo ici muthuri uyu ndakwira. Ru mwira uri ndienda urore muthuri ucio wega tagati. Gatagati kao. Gatagati ka President William Ruto na Deputy President Professor. Koguo gatagati ka bururi. Uyu. Na ni wakuma bururi wa Zimbabwe. Na niwe ici wetereire riri. Na niwe wetereire ki? Passport yake yahemetie na mũrũ wa nyina nĩ nyumu nĩ menacio ũyũ etereire kĩ passport na gatheti ĩrauga business crooks na kwani rwatirĩrĩ headline yo tuthomere headline how rogue officials gave warlords business crooks Kenyan passports ũyũ nayo rĩu ndio kana nĩ warlord kana nĩ crook ũyũ nĩ gwa twathomire rũgano rwake tukĩrwo atĩrĩrĩ ũtonga wake ndũĩkaine kũrĩa waimire one nĩ gatagati ka president na na tutio ya tere rure ke ngikwire yo yaretwa atia na ni gatheti hena andu atatu mara hena category igeti irarigo iraheo passport ni kei ambere ni acio weta warlords hena shadowy figures no mama ya makru na riri na hena controversial businessmen one kariki ai hatirathi wega ino yakadika hana woni ri kaigire hatirathi ke wega hatirathi wega hatirathi atiriri areto Shivayo Shivayo wa Zimbabwe aurito bicia gatagati ga goko no ni state ni Sagana Sagana ko hano state house ya Sagana ndiro waingira ndie ndathie ndire ndaingira ni kundu kwega waingirite ndi hau riri Gachagua Gachagua deputy akiguta Sagana ndikuga ndikuga no niguo ndathiĩte kĩ na rĩmwe tu na no kũhĩtũkĩra na kai nĩngĩ ngĩona ũrĩa gũkĩhana na ngĩcoka ngĩmenya atĩrĩrĩ State House rĩ nĩ kwanyu ti kwa arĩa baikaraga kuo nĩ gwitũ it is a state nĩ gwa bũrũri no ũthiĩ nĩ wagĩrĩire gũthiĩ no ũthiĩ kuo no ũtonye no ũnyue gacai ai State House oigere oguo utari mwite ndakwira atirire kama tageria the next word you mariri the next word you mariri jaribu thubutu taru ino haha ri ino nene ri ni twituka ndugithita na appointment no ndugithira kuwa oguo ndugithitete kana gutana mucemanio wa muingi no ni andu friendly muno koragona kiria na uru na mundu oru ni ukioneka wina uru nawe haya rure page 7 niki ningi Gachagua ningi ori we niki ningi maroria Gachagua rigathi wa Gachagua mutongoria kama kia DCP ri ati he miario raririe ya tegucinura mubunge uthuretwo na kuria Nyaribari Chacha na kuria mwana wa aretwo Zahir Jihanda riu atin etwo ataririe niki kiratuma arie miario ya ethnic profiling kuhana tora nyururia riri
ruriri na kabira wao na kabira yao ati ni ararumanire ni arariria uru horo wa mubunge ucio uthuritwo na goko githie ateretwo te mubunge ucio Zahir Zihanda na riu atiriri ati riu gicigo kiria irorio ri nikira tumire etwo muhindi kana na kiria kirorio ni aria marera guthitanga ciro uyu maroria atiriri muhindi ndangiathana ndangiheo wira wana hena by the maundu mamwe rimwe ri mathia makoya mwerekero ungi in the context ya ringi Gachagua kiaria ri yari appealing to the people aria mathikagiriria no kuri andu aria magirie gukorwo makira maundu megi horo wa watho ri makona hena ka loophole. Kimani wa Icung'wa ni umugwe ni uri Kimani wa Icung'wa muno ni mubunge wa riri tujeni ona personal level no jeni mubunge wa rita ria gatatu guthurwo kuria kundu gwitwo Gikuyu akoragwo ye uthini wa bunge ya bururi ni mutongoria wa aria aingi thini wa bunge ya bururi aroiga atiriri miario ya Rigathi wa Gachagua ri ironania he's an enemy to every Kenyan and NCIC must now take its mandate seriously and ensure that Gachagua is brought to book over his utterances. Ndo miario yake okay. Unaona miario ri umenya miario tondu Gachagua rerire andu akuria kiroka atiriri athiete kuo Gachagua mocked voters for electing Jihada akimoreka ni mundu ngimagire nigetha mathure muhindi okay Diteterere watho idito wa kumuramura watho wa its own cause will be here to say what happened. Page 8 hena dawa yokete eto Lenacapavir ya kugiriria mundu kugwatio murimu wa HIV ithiria kuri andu mathiete muno guthecwo ndondu menya wathecwo ri irakugiriria kahinda ka mieri 6 ningi ugacoka uthecwo ringi handu ha gutura nyuaga riri tufurugutwo muthenya hena mundu rume uretwa Lawrence wikaraga uko Nairobi he engages in sex work mundu rume nikore rume meendagia uyu aruta wira ucio mundu rume ni mundu rume Njoroge tathoma hau Lawrence a man tathoma Lawrence a man living in Nairobi considers himself as a high risk of HIV infection. He also engages in sex work. Ayai riu arauga atiriri no ari wa mbere kwa raraini on Thursday no mukenya wa mbere guthecwo njanjo ya HIV tondu arutaga wira ucio ni mundu rume arutaga wira ucio arauga thaici ni HIV negative na ngenda gutura ari negative na arutaga wira uriku ucio nigo komborwa komboragwo na reto riri Lawrence Peace Ochieng mwarito make anyua dawa muthenya agathi kuruta wira ucio wa kuyendia aca tiko yendagia nikieka ni kogorwa aguragwo mundurume uyu ti wa kuyendia ni kwendio ni wa gwitwo ni kugurwo uka Lawrence kama ni unageria kujigithia atiriri atiri bururi ugikura ri ti bururi ugikura hapana hiyo kitu nimekataa haya no akaigwa riu ni gwitwetagwo akerwo Lawrence ukane kuhiuhire ti kwega thaici Kenya kwina andu arwaru murimu wa HIV 1.4 million 1.4 million people mena HIV na andu no marongerereka riu Lawrence aragithia arathecwo gatawa kariku kau ndamaka ni gwitwetagwo ndamaka kama katuri kiri hau ni undu wa riri ni undu wa tukono memerekia murihire ningienda muno tutikarange nawe neguo riu reke tukinyie horo hau we no gandahitia ni hititie aca nduhititie no ndamaka ati mundurume ni kugurwo aragurwo ni gwitwo kwa hiuha riu aretwo riu kiuria ri aragurwo ni arume kana aragurwo ni atumia ti arume Njoroge aretwo kwa hiuha Lawrence
Riu ndenda kunjira atiriri nditwambe tuhure mbica ni wega kuhura mbica u ni mutumia thimu-ini yake acha amusevete atia hihi Lawrence ndarake muta Lawrence Bay kana Lawrence ndugwera dai kwa musevete kariboti acha kana akamuta lo lo Hello Lawrence uko wapi Lawrence uko wapi Oka Hello ndikutikwega Lawrence oka kwa hiyo wo muthe ndurakuda njahi ko ndono rakuda kahua coffee ndono muthe wanywa kahua coffee riu ri kama uri waine kwena gateni thiuke na ndukarege guka sana guka ni gukena muno ngimuhost guka na state guka na state ona milka wathi maxa jirani eguka niguo kama wana netia jirani aroka maribo jago na jirani eguka na andu angi guka na state ni ukunora tukaga na ndero ni DJ Mark D atiriri ati Juja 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 athaici ati ginya ni mari goka gwathi atia Juja Juja buranene buranene we neraire burane kirathimo na ngai agiteithie ndega agiturehere maithori aca ngai ni oibrere gutuigana neigire hindi ya nuhu akiuga ndagatunina ringi na muiyuro ndikiria hau ni ngucokerwa na mundu gwitwo Munana gukorwo ri memerekia murihire ni thio gathondeke ground thengio muno kethio nundu wa ground na tucemani muthenya wa kiumia mwiroreri kuria Inoro FM tabarira ya Ngogoyo thutha wa mohoro matha mugwanja tutatie Ngogoyo ndero kama udorio atiriri kawaikaranagia na mutungatiri witu tondu uguo atemanaga na kihunjio na atemaga thuri tareke guthomera ndikugweta ni wandumira ate we muthuri uyu taigwe ng'ania ni umwe wa aria mahunjagia magitema andu ungehunjia uguo andu matigokeyo kanitha watu watahama watatoroka arume twiriciagia logically uwe aranuma niki aragweta atia arauga atia uyu koguo niki urona kanitha itirathio ni athuri na nini niguo haya tugucokereria na umemerekia murihire tugukorana mundu witagwo Benson Munana wa kambuni ya wendi ya migunda ya Fahari Homes niwe tugukorana kanitha kahinda gatari coho ino rero ya tabara ino rucitindega kama geithia Munana muno no muria marona na ri menduiriro mari nduiriro kabisa nigikoyo woigire asante ngitegambaga ni gukunyuo niguo sawa haya